Kaunti ya Narok nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ mũiyũro rĩrĩa kũra mbura nene, no rita rĩrĩ aikari ya Narok ya Kianda nĩo mambĩte kũrutĩrwo rũri rũtune. Tungetoa tahadhari kwa wananchi wanaoishi aswa maeneo ya Sagamian, Sogoo, Ngaroni, Katama, Ndonyongiro, Pambanik na Ngoben. Hayo ni maeneo ambayo kwa miaka ya hapo awali kumekuwa na maporomoko ya ardhi. Oho andũ arĩa maikaraga ngurumo-inĩ nĩ morĩtio mambe mathame kwa ihinda matikahofanĩrio wona kwambĩrĩria kũgĩa matuĩka. Wale wanaovuka mito midogo midogo ambayo kwa wakati huu inaweza kufurika sababu ya mvua wakuwe waangalifu. Thirikari nĩ orĩtie Kenya mahũthĩre ihinda rĩrĩ kũraura kũhanda mĩtĩ kambĩini-inĩ ya gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 1,000 nĩ mathamĩtio kwao na cukuru 7 ikahingwo, o rĩrĩ andũ arĩa mathamĩtio marahoya ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.